nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩkũrehete hamwe MNH Coalition na anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa Universal Health Coverage, kũrĩa atongoria morĩtio kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire ciĩgiĩ kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ wa atumia na airĩtu. Anyiti itemi aya maugĩte nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, no nginyagia thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩgaĩre rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo kũgacĩrithia motungata. The County Assembly can have a look at the budgets that being allocated during the planning period. So if we say that we are allocating 87 billion to healthcare, Mheshimiwa, is that enough to start with? Even if it is not enough, what is this 8 billion doing? They said they encounter like 70 CS in a day. How can only 5 nurses go for help 70 CS in a day? So you find many mothers dying in Mama Lucy because it's just a county hospital, there's no funding. So they recommended partnering with stakeholders and more funding. Mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũa namo kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ kuongerereka na gũtherema kwa mũrimũ wa mũkingo, airĩtu anini kuoha nda tene na oho ngũĩ cia kĩmũciĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ciana irĩ mĩciĩ. The new infections, there is a high rate among the adolescents and youth. For sexual gender-based violence, again, the majority of victims fall into this category. During this long holiday, our girls, our boys are out there, but as CHV, we make sure that on a weekly or monthly basis, we do sensitization to our girls and our boys. So my plea to the county government to make sure that they support the CHV. Rĩu aciari makĩũrio matige gũconoka na marĩrie ciana ciao cararũkũ maũndũ megiĩ kuonana kĩmwĩrĩ, kuona ciana cia kuma mĩaka 10 ironana kĩmwĩrĩ aciari matekũmenya. How long are we going to continue shying away from talking to our children about pregnancies, teenage pregnancies, condom use, HIV? Do we want the teachers to talk to them about it? Parents. It's very easy for us to say condoms are not there and we are in the long period. What would you do? Ukienda kwa hao yako upate mtoi wako akona condoms kwa hao. What would you do? Si utashtuka? No na gũtuĩka nĩ kũrarĩ na ũnyihu wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkiuga kiumia kĩhĩtũku kũrĩ mĩbira yaneanĩrwo. As Ministry of Health, we've tried our level best in terms provision of condoms, use of condoms, and even making sure that they are in almost all our public facilities. But when they are not there, can we as citizens take up the responsibility to ensure that we have those condoms? Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa MWIRI.